Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM ni ithwe a yuthi a Theophilus Church Njathaini nituramwitira semina ya yuthi iria igakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri uyu wena. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarito makongetwo Simon Kimani ni honokete Jesu ni mwathani. Ithuĩ twita yuthi a Theophilus ni turamwitira seminari igakorwo ku Monday tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Aria yuthi ni tumweteite handu hothe yuthi iri thiini wa bururi witu wa Kenya. Ni tumwetite na mwe karibu sana. Hagukoma ni buri na gia kuria ni buri. Ngai wa muoyo amurathime tugiuka guthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na turamwarika thiini wa kiungano kia yuthi guku Njathaini headquarter itu na turamwarika muno. Theophilus ni murata wa Ngai, twamwita muri othe kuria guothe muri, turamwarika thiini wa ritwa. Ni njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndita muyuthi ndiramu welcome thiini wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩtũramu welcome thiini wa ritwa rĩa mwathani. Ndĩgũkũ guo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thiini wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ guo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩtũragwĩtĩra semina ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwo njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa me kuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Turamweterera muno mugoka and God will bless you. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai ni tondu wa Jesu witu kundeithia na kumenyerera na kugia na ugurio na umenyo ati iguru ni riathanire na iguru nĩrĩoigire atĩ ithuĩ nĩtũrĩtoragia Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo ona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndoranĩirio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ko nĩ thakame ya mũndũ niĩ kwanja ta niĩ ndingĩhotanĩrwo, we kwanja tawe ndũngĩhotanĩrwo, no tondũ nĩ thakame ya Gatũrũme nĩkĩo hotanĩirwo. Mwathani arogocwo. Ona korwo nĩ thakame ya family members ndingĩhotanĩrwo, onawe taguo, no tondu ni thakame ya Gatũrũme niyo ihotanĩire na niyo ngũtũra nyambararĩtie. Rekei tuhoe na wĩ karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondu wa Ngai gũtũhe kĩgongona gĩa gũkaga kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire, gĩa gũkaga kwambararia Ngai, gĩa kũrutũrũraga kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ atũrathimĩte
na Ngai witũ nĩ atwambararĩtie. Tũtanamba kwaria rĩ, ndũkereke twambe tũkĩhoe nĩgetha tũrie rũtha gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, gũkorwo tũgĩtungata Ngai, na nĩgetha tugie atĩrĩrĩ, thakame ĩyo ya Gatũrũme rĩ nĩ tũtheretie na ĩgatũhotanĩra. Ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya mwerũ ũrĩa ũheaga andũ arĩa maũhoyaga. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ makoragwo na ruo na thĩna, no nĩ ũmaheaga hinya mwerũ nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra mĩaki-inĩ, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme ndũrekaga macinwo nĩyo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mageragĩra njũĩ-inĩ, Jesũ kĩgongona gĩtheru ndũrekaga marindanio nĩcio nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa maherithagio. Nĩ wega tondũ wa thakame ya Gatũrũme, tondũ nĩ mahotanagĩra. Kũrĩ maherithagio mĩciĩ-inĩ yao, kũrĩ maherithagio makambuni-inĩ, kũrĩ maherithagio matũũra-inĩ, no thakame yaku no njigũ. Rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ndamatheria na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩcenjagia na thakame ĩrĩa ĩtarĩ hĩndĩ ĩgarũrũkaga. Ona niĩ ndahoya gũtherio na thakame ya Gatũrũme tondũ ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ mwaganu, ndĩ mũndũ mwĩhia, ndĩ mũndũ unĩte maathani ma Ngai 10, no nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme thambia na ũtherie. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, athuri aya nĩ ehia, atumia aya nĩ ehia, anake aya na airĩtu nĩ ehia, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no ngagũtĩĩa nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, wĩ mũigua tha na Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Gatũrũme. Arĩa makĩendagĩra wega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa makĩendagĩra ũũru, no hinga na maũndũ matiganĩte, Jehova nĩ andũ aku na gariũrana nao tondũ nĩ andũ aku, tondũ nĩ ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Arĩa marĩ ũthũ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu, no andũ aku, no tondũ wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, rũĩrĩra athuri aya, rũĩrĩra atumia aya, rũĩrĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ, Ngai ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twahoya ũũgĩ waku, twahoya ũmenyo umanĩte na kũrĩ we, no ririkane Ngai atĩ ithuĩ tũrĩ andũ wa kũmbanĩria na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, tũrĩ andũ mũthamaki a wĩra wa moko maku. Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku. Tũtungatĩre Ngai, tũhotanĩre Baba, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twarana hamwe na ithuĩ. Ndeiga moko-inĩ maku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Njiguĩrĩra tha, thereria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Theria kĩgongona gĩkĩ, kiugo kĩrĩa tũkwaria, reke tũgĩtaũkwo wega na tũkĩmenye. Korwo nĩ mũndũ angiuga gũtirĩ wĩra tũraruta, tondũ manoiga ona manaria, no ngagũtĩĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kũrĩ maririe na mũgambo mũnene, makiuga nĩ wega kũmenyeka kana wĩ evangelist, kana wĩ pastor, kana wĩ apostle, kana wĩ bishop. No nĩ thengio tondũ wabici ciaku ciothe gũtirĩ handũ tũtekũiganĩra.
wabici ciaku ciothe gutire handu tutekuiganira, wabici ciaku ciothe gutire handu tutekufit. Tutiguikara mutugo-ini wa andu, tuguikara mutugo-ini wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya, wigocithie Ngai, wigocithie Mwathani. Ndaria kirathimo iguru ria micii itu, ndaria kirathimo iguru ria micii ya athuri aya na atumia. Jehova maririkane, turirikanire ciana citu, ririkana aria twaritie nao na makanjira me thabari-ini. Ngai ndamanengera na moko-ini maku. Ni thengiu ni tondu wa kunjihokera andu marahe gitio. Nie tinie muciari wao, ona ndiri brother yao kana sister yao, no makanjihoka tu kunjira ni turoimagara, ni turaingira ndege, ni turoka bururi wa Kenya. O kunjira uguo tu ni kuiganu Ngai. Aria mateaga kiugo giaku na aria mateaga ndungata ciaku, onawe ni umateaga. Aria me thabari-ini ndamaiga moko-ini maku, umarehe na thayu. Ni thengiu ni tondu wa andu aria ukinyitie bururi wa Jeremani, ni kuri maroimagarire marathie bururi wa UK, kuri maroimagarire marathie bururi wa Israeli. Ritwa riaku rirotugira, umatwarite na ukamakinyia na thayu. Ni wega ni tondu wa mahoya maria tuhoete nao, ritwa riaku rirotugira. Matimenyithagia ni kunjitigira, no mamenyithagia tu no undu wa utungata uyu na kumirania ngoro nao. Ritwa riaku rironeneha muno. Aria marakinya mamenyerere, Jehova ni ndimamukirite bururi-ini wa Kenya na ngathiriria kirathimo iguru riao. Aria mathiite na magakinya Ngai, reke makore micii yao ina thayu na gikeno ni tondu wa uhoti waku, na ngaria kirathimo iguru riao ni tondu wa utugi na unene waku. Na tondu Ngai ni wigocithagia, wigocithie Ngai, wi mwagiriru maundu-ini mothe. Aria nao mari thabari-ini bururi wa Kenya, matura matiganite, moimagaraga kaunti ino magathie kaunti-ini iri ingi, makoimira kaunti ino magathie iri ingi, makoima itura riri magathie riria ringi. Ndamaiga moko-ini maku. Ni wega ni tondu waya mamenyithagia ati riu turorete Kilifi County, riu turorete Mombasa, turorete kuna matimenyithagia ni undu wa guoya, no ngagutia Ngai na ngakwambararia na ngaria kirathimo iguru riao. Ni thengiu Jesu muthamaki wa thamaki, ni thengiu Murungu mwene thayu, ni thengiu Murungu mwene hinya, ni thengiu mwene uhoti. Na tondu ni uri tha, Ngai kigongona kia matu-ini, ndagutia na ndagukumia. Wega waku reke tuigane, kiugo giaku reke gituigane. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ngai we muhinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda. Ngai ni ari njira ingiugeragia mundu, ingiire na ruo na maithori, tondu uri mumbi Ngai na muthondeki, uhihinya ugatigirira ni ndagirira. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyumba, niguo ndagutua, ndiuhihinyite, ndiuthondekete, ukandura ukandua Ngai ukiri ongienda. We muthaturi, mutumia wa Manoa, atuire ari thata na nyuaga njohi, ukimunyita na guoko gwaku, ukimutura ukimuhihinya kigia Samsoni. Ngai we muhihinyi, ona ninge we muthondeki, we mumbi wa nyumba,
ugathondeka ukandura ukandua Ngai ukiri ongenda ne odurete ugathondeka Sauro atoine are monyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo Ngai we muhihinyi we muthondeki we muthi wa riumba niguo ndagutua nĩguo hihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ongenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ongenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ongenda ukandura ukandua Ngai ũkĩrĩ ongenda ukandura ukandua Ngai ũkĩrĩ ongenda Mwathani arogocwo muno wina thayo wa Mwathani na wina gĩkeno kĩa Ngai ngwĩraga atĩrĩrĩ wakorwo wina stress ciaku wakorwo wina mang'ũrĩ maku na wakorwo na mathirĩ makwa ta rĩtwa rĩakwa mothe ũkamaiga thĩ nĩgetha tũkaingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai meciria me matheru ngoro ĩ theru na mwĩrĩ ũyũ wĩ mũkenu tũtigatuĩrwo cira kũingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai na matũkũya Mwathani arogocwo mũno weekend yaku ĩrahanaga atĩa ithe ndwakĩririkana nĩ twarĩ kĩrĩko nawe niĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ hurũkaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tũkambĩrĩria ũtungata mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ Tuesday na tũgoka nginya hwaĩ-inĩ na mũthenya ũcio ũmwe wa Jumatatũ nĩ ũteithagia ngoro yakwa mũno na meciria makwa ona no ngeithangagia arata ngĩmeraga ũmũthĩ ndirĩ wĩra ta rĩu arĩa tũrarĩ nao ira handũ andũ ũyũ ũmũthĩ ndirakĩingĩra Bwana asifiwe sana ũguo rĩ na tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani nĩ ndagũthomeire maandĩko ngĩkwĩra wĩra ũyũ maandĩko moigĩte ti wa ũkombo na hanini wĩra wa ũkombo nĩguo andũ maherithagio wĩra wa ũkombo nĩguo andũ mohagwo onawe ũguo reka ndũrĩ ũkombo-inĩ wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ weekend yaku ĩrakĩhanaga atĩa na ũhana atĩa na ũtariĩ atĩa Ngai agĩkũrathime niĩ ngakenio nĩ baba nĩ tondũ wa kũmenya nĩ niĩ akuĩrĩire mũtharaba-inĩ
na kũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka kĩgongona-inĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha rĩrĩ ũndũ ũrĩa wĩho ndĩũnengerane kũrĩ Mwathani, ndĩitũrũre kũrĩ Ngai, nĩgetha ndĩmwĩre ndĩrenda ũũ na ũũ na ũũ. Na nĩngenetio mũno mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, na andũ nĩ makomentĩte mũno mũno, tondũ andũ nĩ maramenyire biũ biũ ti itherũ atĩ nĩ matoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Na ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno nĩ ũrĩa andũ maũkomentĩte atĩ nĩ tũtoretie, atĩ nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Ũndũ ũcio ũgatũma ona niĩ ngoce Ngai mũno na hoe Ngai mũno, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũraria na andũ maraigua, andũ maranyita maũndũ, andũ maraerewa, na andũ rĩrĩ ogĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo wĩ mũgĩ wĩra-inĩ wa Baba. Ũngĩkorwo wĩ mũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga na nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ndakora comment nyingĩ mũno ũhoro-inĩ wa ũyũ ngĩũka kũingĩra, andũ makĩnjĩra ũhoro ũcio wa nĩ tũhetwo hinya nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Thank you DJ. Nĩ kabego ga kũnengera? Thank you. Ndareherwo tũmaĩ, ona wetie twaku akorwo wĩ handũ ũngĩhota gwĩtia tũmaĩ rĩ, ĩtia tũmaĩ nĩgetha tũnyue tũkĩaragia. Andũ makanjĩra nĩ tũkenete, niĩ hakwa nĩ ngenete, tondũ nĩ ndĩramenyire Saitani ti hĩndĩ atorio, na Saitani okaga ehithĩte, na Saitani nĩ roho mũru, ndũrĩ nginya mahĩndĩ, ũhunguragĩra nginya gũkũ rungu rwa mĩrango. No tiga kũmaka, nĩ ndaimono, menya nĩ ũcitoretie, no toretie ndaimono cia mĩthemba yo iria ciunaga maathani 10 ma Ngai, ndaimono iria inyararanaga, ndaimono ciĩyendete. Ĩno ĩkwe ndaimono ciĩyendete, ndaimono ciĩyendete ciĩtagwo njahi kĩũmbĩrĩre, ndiũĩ kana nĩguo tũngĩciĩta. Ndaimono ciĩyendete ciĩtagwo njahi kĩũmbĩrĩre, atĩ we nowe maũndũ mothe, we nowe maũndũ mothe. Nĩ ũrĩ wona kwanyu ũguo? Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ na ndiũĩ kana Kĩmani amba no akĩririkane handũ ũguo twatũnganire we kũrĩa gwitũ Gathanjĩ, tũkĩaria ũndũ, ngĩigua kiuga ng'ania rĩ, ona rĩrĩa cũcũ arĩ muoyo rĩ, guka arĩ muoyo rĩ, ng'ania arĩ muoyo rĩ, endaga igĩrwo marigũ mothe haha na gĩtarũrũ, endaga igĩrwo mũkimo wothe haha, na atĩ mũkimo ũngĩekĩrirwo ũkorwo wĩna ihoro iga, ona haha ti haihũru, haihũrio. Nĩ kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ndaimono ciĩyendete, na ũririkane ona twĩyenda gũkũ thĩ twĩkuo kwa ihinda inyinyi, ona kana nĩ mĩaka igana rĩa 50, ona kana nĩ mĩaka 200, twĩkuo gwa kahinda kanini. No mũcuki wa ariũ na arĩ a ithe witũ aharũrũkio, kiugo kĩa Ngai kĩroiga igũrũ rĩothe rĩoigire no nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũrakũgia, ũndũ ũcio ũrakwagithia thayũ, menya nĩ mũtorie nĩ ũndũ wa thakame ya Gatũrũme. Na Ngai witũ nĩ kũrĩ andũ moĩ kuoha mũno, nĩ kũrĩ andũ moĩ kuoha, na nĩ kũrĩ andũ moĩ kũrongoria maũndũ moru. Mũndũ ũrarongoria maũndũ moru ti wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, nĩ devil worshipper. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũrarongoria mũndũ ũndũ mũru nĩ mũragani. Mũndũ ũrarongoria mũndũ ũndũ mũru, menya nĩ mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũrĩa ũrakũrathĩra maũndũ mega, maũndũ manene,
maundu mathaka ucio ni mundu ungiaria iguru ria thakame ya gaturume ni aiguikaga. Menyeria rurimi rwaku kwagaga kuorota, menyeria rurimi rwaku kwagaga kumena, menyeria rurimi rwaku kwagaga kuhuthia kana kuira. Mwathani arogocwo. Menyeria mwiri ucio waku gutia Ngai. Matu maku maundu maria meragwo makaigua na makanyita na makamarumia. Menya mangi ni magugwikia irima, menya mangi ni magureka wage kuruta wira. Tariu ri giti giki hetwo ni Mwathani tinigetha nditie nakio ndindage ngithiururuka uguo na kumuswingira haha na gucagi. Ihi ni gia kugocithia hinya wori uri iguru muno, ni gia guteithia Ngai uri utacenjagia na utagarurukaga. Nuona hau igitwo wabici yothe uraruta wira, kambuni yothe uraruta wira, nduri hau unyururi aria makwandikite, nduri hau unyururi aria murutaga wira nao, wi hau uteithie Ngai. No ngiaga gwathikira Ngai, ungiaga gwathikira Ngai, menya nduratia uge wa Jehova. Na ono ngigeria kuhuthira thakame ya gaturume, hinya wayo ndungiwona. Ari na rithe witu riu ni ihinda ria andu guikara mehokete Ngai. Riri ni ihinda ria andu guikara maruthiriirie Mwathani. Riri ni ihinda ria andu gucokaniriria meciria, ucokanirie meciria maku uge riu ndiriciragia uria Ngai arenda, ndirikaga maundu maria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngenaga muno ni mathaa maya Ngai aheaga mathaa 11 na mathaa maya meri tu Ngai aheaga ma hwaini. Ni njiguaga manjiganite tondu ndiri undu ndiracindana naguo, ndiri undu ndirateng'erania naguo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai aguteithie na Ngai akuhotithie kuiganagira ni undu wothe, kuiganagira ni kiria wina kio, kuiganagira ni undu uria wi moko-ini maku. Iganagira muno na mwarĩ wa ithe witu, iganagira. Bwana asifiwe sana. Nitwaririe na mutumia umwe akijira ahuritwo bara ya gikombe. Bara ya gikombe ni ya githigithanio. Bwana asifiwe sana. Ni kugiria mwari akarute ihu. Aroiga ni tuthomete na tukaigua kuraga ti kwega, tukaigua kuraga ni thina. Arerwo riu ri nie ri ndigukimwenda guku, bara irambiriria gatagati-ini ka muthuri na mutumia. Thii urute ihu, ndekuruta. Bwana asifiwe sana. Tondu nitwiritwo na nindamwirire guciara gutingigirio kona Ngai. Atumia Mwathani arogocwo. No kuraga no gutume ukaga muoyo wa tene na tene. Guciara gutingigirio kona Mwathani. No kuraga ni gugatuma wage muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Aroiga kaba gukua kaba guthira, no ndigũita thakame nyũmba yakwa. No menya riu ni mwana uria turari na mwihoko nake, no menya riu aranyitaga B, ni agire nda riu form 3, ni kuinukia rainukirio. Riu muthuri arakiuma na riciria marute nda. Bwana asifiwe sana. Rirehage thina, irehage thina, ni uiti wa thakame, ni uragani. Muhenagio muno. Urahenio we mundu uri we mwana we wa kuhenio. Uyu ukiri mundu mugima. We ni mtu mzima.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matua mangĩ andũ matuaga nĩ mageragĩria andũ ruo-inĩ na makagereria andũ thĩna-inĩ. Matua mangĩ andũ matuaga, ũrĩ mũtumia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu, ũrĩ mũthuri, nĩ mageragĩria andũ ruo-inĩ. Kũrũgama na kĩhoto kũgeragĩria andũ thĩna-inĩ. Kũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kũrĩa kwa Pilato, kũrĩa kwa Herode, na gĩkĩhotana na Musa kũrĩa kwa Firaũni, nĩ kĩgeragĩria mũndũ thĩna-inĩ, kĩgeragĩria mũndũ ruo-inĩ. Ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũyũ ũhoyaga, na Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, na Ngai ũyũ njĩtĩkĩtie, menya nĩ Ngai, no tue matua. Bwana asifiwe sana. No menya matua macio tuĩte, ũrĩrumithanagio namo, ũrĩhũrithanagio namo, ũrĩtanagio namo, ũrĩigagĩrĩrwo igenyo, ngoro njega, ũrĩigagĩrĩrwo igenyo, no kona kĩgenyo kĩu kĩhana ma. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkũigagĩrĩra kĩgenyo, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũkwendagĩra maũndũ moru macokaga gwake tondũ wa thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Thakame ĩno ya gatũrũme tũraheirwo hinya nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũrerwo nĩ tũtoretie mũcukani nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme ĩroge igũrũ rĩaku, ĩrogũtoranĩria. Thakame ĩno ya gatũrũme ĩroge igũrũ rĩakwa. Ngai ũrondoranĩria, Ngai ũrondirikana, Ngai wakwa, Mwathani wakwa ũrohotanĩra, tondũ ũranjĩrire kũgerera kiugo gĩaku. Na githĩ kiugo gĩaku ti kĩnene? Githĩ onawe ndũkĩrĩ mũnene? Ngai wakwa, Mwathani wakwa ũranjĩrire atĩ nĩ ndoretie ndaimono, nĩ ndoretie ndamathia, nĩ ndoretie Saitani na ũndũ wa thakame yake, na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũndũ wa thakame ya gatũrũme nĩ ũtũmĩte ndorie Saitani. Onawe nĩ ũtoretie Saitani. Biacara-inĩ ĩyo yaku nĩ ũtoretie ndaimono nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũru-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ kuo, ona ũrĩa ũrĩ rĩera-inĩ, nĩ ũtoretie Saitani nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Wĩra-inĩ ũcio ũraruta, menya nĩ ũtoretie Saitani na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ tũkũhĩtwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũkũhĩtwo, no kũhĩtwo nĩ maandĩko matwĩrire atĩa? Atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, 3 makararia 2 na 2 makararia 3. Bwana asifiwe sana. Ngarari nĩ ikũgĩa, andũ makĩũria kana Ngai ũcio waku nĩ Ngai. Mere na nĩ ndoranĩirio nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ari na arĩ ithe witũ, mũrĩ ohore nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Tũrĩaririkane na tũkaheo thakame ya kũhũthagĩra ĩno ya gatũrũme, nigetha tũtorie ndaimono. Kĩu nĩ kĩama, nigetha tũtorie Saitani, nigetha tũtorie ndamathia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ kũrĩ andũ ohe, no nĩ mohoretwo na magatoranĩrio nĩ thakame ya gatũrũme. Nĩ kũrĩ andũ arwaru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ me gĩtanda-inĩ, no hau ũrĩ gĩtanda-inĩ menya wĩ muohore na wĩ mũtherie nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maraigua ruo mĩĩrĩ ĩno tondũ rĩngĩ nĩ ĩgacaga mũno, mwĩrĩ nĩ wa kũgaca. Menya wĩ mũtoranĩrie nĩ thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Alafu reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ ndĩrĩ limit, gũtirĩ mũndũ tangĩmĩhũthĩra. Thakame ya gatũrũme ndĩthiaga na age,
ndithiaga na scale wahota kuga ndi mutoranirie ni thakame ya gaturume oguo tu ugaqualify. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tikuga ati we ndungitherio na ndungitheria. Ni ugutheria ciana ciaku na thakame ya gaturume. Ni ugutheria wira waku na biashara yaku na thakame ya gaturume. Ino thakame ni ya mundu wothe. Niguo kiugo kia Ngai giatwirire thiini wa kuguuriria. Uguo kena no canjamuke tondu onawe gitama kia hekalu ni giatukire. Wina right ya kuingira kigongona-ini na kuga ino thakame niyo ndihokete itherie. Ona TV ino tumitheretie na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Nindahũrirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe arathekia mũno akĩnjĩra ũndũ wothe wĩkagwo ũkoimĩra wĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Na 3/4 aranjĩrire makorwo makĩenda ũndũ ũcio ũgwe na ũthire. Ũguo aranjĩraga nĩtũhoyagĩra TV ĩno mũno, nĩtũhoyagĩra wĩra ũyũ mũno, tondu nginya uria ugaga thuhonoku irio kuo onawe ri ni nguhoyagira muno. Menya hau ukinyite ni uroneka na tho no nyingi itengeranitie nawe. Ningenaga ni word of encouragement iria andu maheaga na iria andu manjaragiria. Ningenaga ni cioneki, ningenaga ni iroto. Bwana asifiwe sana. No tumenyerere ndukae kurota iroto ikwihie iria twathomire thiini na he mutumia twashare nake kiugo kiu iria twathomire thiini wa Ndari 1 kamuraini ka 8. Mwathani arogocwo. Kiria wina kio githerie no kiamure na thakame ya gaturume. Kiri kiheo kia wira wa Ngai uri utungata wa wira wa Ngai ona uri utungata uria wothe Ngai akwihokeire utherie no amure na thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganĩtie atĩrĩrĩ thabarĩ. Nĩ ũiguaga thabarĩ? Thabarĩ ĩgĩthio rĩ tondũ ngoretwo ngĩhoera ndĩna andũ maigana ũna marakinya bũrũri wa Kenya na Ngai amaririkane na ndigũkĩmagweta. Mũndũ nĩ ebangaga mũno. Mũndũ ebangaga. Ithandũkũ likoragwo rĩiyũrĩte indo ciaku. Itanjĩragia atĩrĩrĩ na ndiroria na ũru arĩa mumagaraga Agris Roman na arĩa mokaga Kenya. Nĩkĩ kĩgiragia mũbange thabarĩ mũke na matangari gũkũ? Atĩ ũkona mũndũ ũcio bangire thabarĩ no ithandũkũ rĩake ndarĩ nguo angĩkĩra nĩ matangari, nĩ nguo ndarũkangu, ni indo iria itari njega. Ona kaingĩ na kaingĩ andũ arĩa matũreagĩra iheo rĩ o ti Ndari nĩ Judasi. Thengio Wanjirũ nĩ kũnũnga, nĩ thengio Ngai akũrathime. Nĩ Judasi nĩ nyuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari ngĩũka kũingĩra kĩgongona-inĩ. Marehaga indo njega ta tũramu tũtũ na indo ingĩ nyingĩ. Indo ciaku rĩ nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte thabarĩ akabanga duster. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte thabarĩ ũira wa ma tareke itwarie ona tũkuo twaku tũrĩa wendete mũno tũrĩa tũtonekaga rĩ nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte tũtarũku agĩkua. Tũcati twaku tũrĩa wendete rĩ nĩ ũrona mũndũ ũbangĩte tũrĩa tũtarũku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ rĩ wabangire thabarĩ ũgĩkorwo nĩ wabanga thabarĩ wabanga tũthogithi tũtarũku tũindo tuothe tũcong'i nĩ tuo wabanga. Nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wabanga akabanga indo iria njũru akiumagara.
nĩ harĩ mũndũ ũrĩ wabanga thabarĩ agakorwo indo iria kuua nĩ indo ingĩmũconorithia. Mwathani arogocwo. Ũthiaga ũgakora nginya mũndũ ũngĩ nĩ agũra briefcase, ciĩtagwo suitcase kana briefcase, ndikĩũĩ rĩu nĩ mũkũnũnga inyuĩ mũthiaga na inyuĩ mwĩhokeirwo thabarĩ nĩ Ngai amũrathime. Agakĩgũra ka briefcase kega, akabanga tũindo twake, na abangaga tũindo tũrĩa twa maana. Akorwo nĩ nguo abangaga nguo iria theru, nguo iria thaka, ti kuga atĩ no nginya nguo njerũ, no nĩ nguo itarĩ ndarũkangu cia thabarĩ. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ ndona mũndũ ũrakuua nginya kĩratũ kĩa mbũku tiga kĩambũkĩire bara. Ndirĩ ndona mũndũ bangĩte thabarĩ ũgakora nama tũkwetereire airport ma, na nĩguo tũhũrirwo nĩ riũa rĩa airport, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ tũgwetereire na Uber twĩtiranĩtie ũguo na kĩbaũ kĩandĩkĩtwo marĩtwa maku. Ũcoke ũkore atĩ mũndũ ũcio atĩ ithandũkũ rĩake rĩtiroeka nĩ kũritũha, no nĩ dasta ciĩkuo, nĩ matangari mekuo. Bwana asifiwe sana. Ona your sister agĩũka kana your brother wendaga kũmũtwaria gathandũkũ kau ciĩtagwo suitcase o briefcase nĩ ya documents. Na ithuĩ thukuru twagĩtigĩte tene Wanjirũ, rĩu ta niĩ rĩ no atarĩ ingĩcoka thukuru ingĩthoma kĩ? Bwana asifiwe. Sa ithuĩ tũkũgia arimũ, kwĩ hĩndĩ twacokete na Reverend kĩrathi mwarimũ aragia tũngiumĩte, tondũ nĩ ndariganagĩrwo Reverend ya haha. My dear, kĩũria kĩu we nĩ wamenya atĩ tũituĩtie atĩ nĩ mũtumia na ngereria kũndũ gũkangenia andũ arĩte kĩrathi tũgathiĩ tũgathoma. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũgĩcoka tũgĩkerwo mũndũ ahene story ya mũrata wake. Ngĩmwĩra rĩu maũndũ maya nĩ marĩkũ yũkire gũthomithia, no ndiaririkanaga nĩ kĩrathi. Kĩu kĩrathi nĩ Ngai watũrutire, no Ngai watũtwarĩte. Mwathani arogocwo. Rĩu niĩ ndĩ kĩrathi na tũrathoma na mũtumia kana no nĩ ndiganĩirwo. My dear, niĩ nĩ hũtire. Mwarimũ akoria atĩrĩrĩ, John, nĩ ũramenya we wĩ kĩrathi? Nĩ to nginya ngĩra na mathĩna makwa marĩa ndĩkĩrĩ namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. Ũcio mwarimũ onire rĩu atarĩ ona onoragia tũngĩrĩkĩtie lesson, no nĩ atwendete mũno. Na nĩ ndacindire Reverend Rachel Gĩthũngũ na Gĩthweri na mathabu. Nĩkĩ kĩngĩ ndagũcindire Reverend Rachel? Tiga nĩ ngũmũria. Mwathani arogocwo. Ongĩũragia ciũria irĩkũ? Mũndũ igaga hake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa gũthiĩ kũregister kĩrathi kĩu nĩ harĩ document kana maratathi marĩa mendekanaga kana ũndũ ũrĩa wakĩendekanaga. Tũgĩthiĩ rĩ nĩ tweharĩrĩirie wega mũno, tũkiuga na rĩu twakinya kũrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũthoma. Gũthoma nĩ gũthoma. Reverend akanjĩra na wakinya kũrĩa ũririkane wĩ mũrutwo ndũrĩ mũrutani. Kama nĩ ndaigua nĩ harĩ na kwĩharĩrĩria kũrĩa wĩharagĩrĩria ũgĩka o ũndũ o wothe. Nĩ harĩ o ũndũ ũrĩa wĩharagĩrĩria ũkĩbanga thabarĩ. Na ithandũkũ rĩu rĩaku rĩngĩũka rĩoywo nĩ mũndũ athiĩ ahĩtie ahingũre your sister your brother. Bwana asifiwe sana. Twathomagĩra kosi ingĩ we mũtikamake. Andũ aya Ngai no magereire kũndũ. Ona maratathi macio marĩ gũkũ nĩ ndĩũka ndĩmuonie ũrĩa Reverend agwĩte. Nĩ Ngai wamũnyitĩrĩire. Gĩthomo kĩa marũa niĩ ndingĩtoria rĩu. Athiĩ ahingũre ithandũkũ rĩu akore atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ oimire kũndũ kũraihu mũno
indo iria igukuitwo ni ndege ni duster, indo iria igukuitwo ni ndege ni matangari, indo iria igukuitwo ni ndege ni kindu gitangiguteithia. Bwana asifiwe sana. Rugendo ruria tunyitite rwa matwini ariu na ari ithe witu rutirabatarania ngoro yaku ikorwo na sip ya kuhingira maundu moru. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku itarie ithanduku ndirabatara kindu gitarukangu. Ngoro yaku ndirabatara ikuwe duster ici thambagia nyumba. Nirabatarania ikuwe kindu kiega, nirabatarania ikuwe kindu githeru. Bwana asifiwe sana. Tondu thabari no tubangite ariu na ari ithe witu ni thabari tubatie guthagathaga meciria, ngoro ona mwiri. No umenye kiria gi thiini wa ngoro yaku mundu uyu ndarakiona, no nikio gietereirwo na kuria urathie, nikio gietereirwo na kuria urathie. Uguo thabari no tubangite ya wiro uyu wa Mwathani, eheria matangari mothe, eheria indo ciothe njuru ngoro-ini yaku. Bwana asifiwe sana. Eheria kindu giothe kiuru tondu gigukunogia tuhu. Na andu aria magwetereire ni mariuga umenye ni a Petro na Johana na andu aria angi na iguru rieru. Watura thabari-ini iyo yothe miaka ino yothe na ni waremirwo ni kubanga ngoro-ini yaku kindu kiega, ni waremirwo ni kubanga ngoro-ini yaku kindu kina thayu, ni waremirwo kubanga ngoro-ini yaku riri wa Mwathani, ukibanga indo ciina giko. Giko giki waturehera guku turori ko na turoi we niwe tondu ni uhetwo hinya na wathani wa guthambia na gutheria na thakame ya gaturume. Bwana asifiwe sana. Watuinukiria umaraya, watuinukiria utharia, watuinukiria uici. Macio nimo matangari maria mari thiini wa ngoro yaku. Macio nimo matangari maria me thiini wa sweet case yaku. Bwana asifiwe sana. Ngoro-ini yaku ni there ariu na ari ithe witu, nekuwe indo iria thaka na indo iria njega. O uguo ukuaga indo iria thaka na indo iria njega riria uroimagara ugithie kuona mamu wanyu, ugithie kuona baba wanyu. Rugendo rwa matwini ri kawarutua rugendo rwa muthemba uriku? Kawarutua rugendo ruriku ariu na ari ithe witu? Warutua rugendo ruriku ruru? Ruru wakua ruthuru, ruru wakua rumena, ruru wakua uiru, matangari mothe maria matakenagio thamaki wa Ngai nimo wekira na wahinga sip. Na waberia kuga turathie iguru na njira ya gwitikia. Nindirathie kwanja gikona mundu bia ukurutira wira. Mwathani rogocwo. Ameni. Ameni. Nindirathie iguru na njira ya gwitikia. Ukamuina mura ukamwira we atena ni nguthie hamwe na aria marathie mangicoka ugwika atia uhundukio nawe. Riu tutiguthie na aria marathie ni tumenyete undu ungi. Tutiguthie na aria marathie, tuguthie na kiugo kia Ngai. Ni giki nikio gikundongoria ti mundu, tondu aria marathie no makinya haria mahunduke. Mwathani arogocwo. Ni thabari tunyitite, ni rugendo tunyitite, no ndirathie iguru na njira ya gwitikia na gathie hamwe rugendo hamwe na aria marathie. We urathie na aria marathie na ni waigua briefcase ciao mekirite ki? Urathie na aria marathie na briefcase yao ikuite duster? Mundu na moro ithe witu ndwitikie Ngai, utige minoga miingi ya gukua tu maundu, ya gukua maundu. Ndwire Ngai akuhore. Ithanduku riri riaku ria wira ria witikio tiga kurikira takataka. Wacha kuiweka takataka. Mwene rio ni arenda indo theru. Ithanduku ria wira hari mundu ni ngoro yaku, tondu ni kuri na maundu maria uhingiire ngoro-ini ino. Ni kuri na thabari ria unyitite muno na mwari wa ithe witu. Nino thabari tiga gukuania, ni ukuhata. Bwana asifiwe sana. Tiga kubanga thabari tondu andu ni marabanga. Ngai witu ni mwihokeku
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menyerera ngoro ĩno yaku, nĩyo ithandũkũ rĩaku. Mĩeherie kaũru gothe, mĩeherie takataka ciothe, mĩeherie roho wothe wa nyoka, mĩeherie roho wothe wa ũhinga, mĩeherie roho wothe wa waganu, mĩeherie maũndũ mothe matangĩgocithia Ngai, tondũ he handũ wetereirwo na ũrabatarania ũkorwo ũkuĩte indo theru, ũrabatarania ũkorwo ũkuĩte indo njega cia gũteithia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tacokia meciria na thutha ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkuĩte ngoro-inĩ yaku? Nĩ atĩ ũguo ũraigua atĩ ndũngĩrekera mũndũ ũcio? Nĩ atĩ ũguo ũraigua atĩ ndũngĩrekia mũndũ ũcio? Nĩ atĩ ũguo ũroiga? Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ nĩ gĩtangari? Nĩũĩ kwaga kuhanĩra nĩ gĩtangari ũkuĩte? Na ndũngĩtũiguithia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũthomaga maandĩko. Jesu aigire atĩrĩrĩ, mũrũ wa warĩ oririo, mũrũ wa thoguo angĩkwĩhia maita maigana ũkĩmuohagĩra? Nĩ maita matatũ, nĩ maita mũgwanja. Akiuga to nginya maita matatũ kana maita mũgwanja, nĩ maita mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Nĩ maita 77 maita. Bwana asifiwe. Nĩ maita maingĩ, maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ũkiragwo ũgeciria wĩra wa Mwathani na ũkarora andũ ũrĩa maraũthogothania, ũkarigwo ĩ nĩ Ngai ũrĩkũ ũratungatwo haha? Mũndũ ũyũ rĩ nĩguo ethogothanirie, no akinya ta haha rĩ ararĩra maithori, makona ngacibũ 4. Ũkarigwo Ngai, kenjeterere Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo nĩ tũrathomire mũthenya ũngĩ ũhoro wa ngano irekwo ikũranĩre, nĩ tũraririe irekwo ikũranĩre. No ririkana mũhandi wa mbeũ njũru okaga ũtukũ. Tiga gwĩtĩkĩra ngoro yaku ĩhandwo mbeũ njũru. Na mbeũ njũru no ĩhandwo nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo. Mbeũ njũru no ĩhandwo nĩ mũrata waku. Mbeũ njũru no ĩhandwo nĩ andũ arĩa mwendaine. Tiga gwĩtĩkĩra gũkua matangari ngoro-inĩ yaku. Tiga gwĩtĩkĩra gũkuo maũndũ marĩa moru, na nĩ thabarĩ ũrathi. Banga indo njega. Ngai arenda indo njega, na Ngai ndarabatara indo nyingĩ, arabatara indo 10 ithandũkũ-inĩ rĩaku, maathani make 10. Kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa ũngĩinũkia igũrũ, kĩrĩa ũngĩkinyia matu-inĩ kwa Baba, ũtuĩke wa kwamũkĩrwo na ngatho na ũtuĩke wa kwamũkĩrwo na ndũhiũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 12, na nĩ twathomire kamũra-inĩ ga 11 na 12 na tũkĩrĩkia. Rĩu tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ egũtũteithĩria guo, na atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo. Na ngwenda tũcokere thutha hanini oha kamũra-inĩ ga 11 na 12. No tũtanaingĩra hau nĩ wega ũririkane twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũrĩ na maũndũ me mbere itũ. Nĩ tũrĩ na monthly prayers na no tũrĩ na youth seminar. Ũkĩguũria maandĩko thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ itheru, reke tũheo rwĩmbo na tũririkanio maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. No kirĩrĩria ũthikĩrĩrie na ũigue. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa verse 11, na nĩ tũgũcoka na thutha hanini, na tũtanaingĩra hau rĩ nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ke tũheo rwĩmbo.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarĩtwo makwa ngetwo Simon Kimani, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ithuĩ twĩ ta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra semina ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmweteite handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Hagũkoma nĩ bure na gĩa kũrĩa nĩ bure. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njatha-inĩ headquarter itũ, na twamwarika mũno Theophilus nĩ mũrata wa Ngai. Twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramwelcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April, na nĩ tũramwelcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩ gũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra semina ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwa njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari, mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano wĩmunyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. When we did it, do maketu. We gayu ego shida gina hiyo iria duhu. Iyo yagira mundu wina wathe. Okeyo era mundu wina mahinyo taina mahinya. Okamwithondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte,
na mobatithio no batithio wa maĩ ona guo batithio wa roho mutheru ukorwo ri iguru rianyu guoko kwa Jehova korwo gutigithukania na ikuo cia mithemba yothe gikuo giathiriirio iguru riaku guoko kwa Jehova gugoka gugakuoya tumuthathaiye na nyimbo cia mahoya ona ningĩ tumuinire na nyimbo cia kumugoca nitukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo nĩ ũtungata ũrĩa twĩnaguo wa yuthi kuma Jumatatũ tũkarĩkĩrĩria Friday, na nĩ tondũ wa andũ arĩa me mawĩra na nĩ tondũ wa anake na airĩtu aitũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ tũkũgayania session, gũgakoragwo na session icio ũtukũ nĩgetha andũ matikae kũũrĩrwo. Ũguo nĩ tũkũbanga maũndũ macio mothe na ngetĩkia nĩ gũkwagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrutani ũrĩa ũgũkorwo kuo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra ũrutani-inĩ ũcio. Na anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ arathime na nĩ atherie na thakame ya gatũrũme, othe me guoko-inĩ kwa Ngai na nĩ tũmaneanĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Oho no tũrĩ na mahoya nĩ tondũ wa mahoya marĩa tũkoragwo namo Monday prayers nĩ tũgakorwo namo, na nĩ ndagwĩtĩra ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Nĩ mweri 5 wa gatano, nĩ namba 5 namba 5 ĩminaga kũingĩrio wĩra-inĩ, na nĩ ndamwĩrĩte last year ĩminaga kũingĩrio wĩra-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ wabici igayagwo, nĩ kũrĩ wabici iheanagwo, na kũrĩ andũ maingĩraga kuo mahetwo promotion, nĩ kũrĩ andũ maingĩraga kuo mahetwo ndebe, nĩ kũrĩ andũ maingĩraga kuo mahetwo ũnene mũnene mũno. No waheo ũnene ndũkenenehie, na ndũraheo ũnene wa kũnyarira andũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ angĩ nao mangĩambarario ona ũngĩmuora ũtomwĩre ndongoreria atumia aya, we ndũkoragwo arĩ rũgano. Nĩ namba 5 na nĩ harĩ ũrĩa ũtungata ũcio Ngai witũ aũharĩrĩirie, na no tũgagĩkorwo kuo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtheria, nĩ ngũtheria hau with time ũhoro wa kũwaca in wĩra ũrĩa mũndũ eriragĩria gũtungata.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, wabici nĩ hingũre na nĩ hingũre. Tareke twambe tũthome maũndũ me haha thĩinĩ wa Isaia 44 kwambĩrĩria 21, tondũ nĩ imwe ya iria bangĩte no nĩ reference ya kũguũrĩrio, nĩ ũrĩa maũndũ mathiaga makanyitana. Nĩ ndĩrarĩ na ũhoro ũyũ wa Isaia 44 kwambĩrĩria 21, tondũ ngĩciria ũhoro wa date 5 to magongona ma maguta, to magongona ma gĩathĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiroiga maguta nĩ moru to na ithe to niĩ ndĩkĩmũhakaga, ndiroiga gĩathĩ nĩ kĩũru githĩ to niĩ ndĩkĩmũheaga. Na tondũ nĩ mũgimarĩte rĩ, ndamwĩra ũndũ mũtikagae kũhĩngĩka, mũtikagae kũhĩngĩka, wanyita. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta na kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũheana. Ndakwĩra scripture ĩno ĩho ũrutani-inĩ wa mweri 5, na ndĩrabangĩte no tũkwaranĩria, na ĩho thĩinĩ wa Revelation ĩyo tũrathoma. Ũguo rĩ, nĩkĩo ngwĩra kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mĩena yothe na nĩ kĩrutaga wĩra wakĩo. Tareke tũthome thĩinĩ wa Isaia 44 no rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Amen. Kũguũrĩrio cigana 12 twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Hoka tũthome nĩ tondũ wa wabici cia wĩra wa Mwathani rĩ, nĩ tũkũnyita, to hakĩrĩ na mabuku maingĩ, na tondũ mweri 5 Ngai nĩ egũteithia, na tondũ mweri ũyũ tũrĩ nĩ mweri wena ndũrĩ ũrathira, ũririkane no mweri wa magongona. Nĩ kũrĩ andũ mekũruta magongona mao maingĩrio wabici njerũ, nĩ kũrĩ andũ mekũruta magongona mao Ngai eke nao ũrĩa ekwenda tondũ nĩ Ngai, na kũrĩ mekũbutwo wĩra. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno. Ngwĩraga ũhoro wa kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ wĩra ngoragwo ngĩbuta, tondũ ririkane Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kĩgongona-inĩ, na Simeoni akĩra Mwathani ciugo ici, rĩu Mwathani niĩ nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, ndekereria thiĩ na thayũ na thiĩ na ũhoreri, na ti gũcoka acokaga mũciĩ, athiaga gũkua. Nĩ Jesu oigagĩra ũhoro, athiaga gũtaranĩrio hamwe na arĩa manakua, nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. No akĩruta ũira akiuga, no nĩngenete nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ monete ũhonokio wa Isiraeli. Akĩiyũkia mwana na akĩmũnengerana, akĩehera ũthĩnjĩri-inĩ. Haha nyita mũno, akĩehera ũthĩnjĩri-inĩ. Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri Ngai mũnene, mũndũ wa mũico ũthĩnjĩri-inĩ nĩ Simeoni. Bwana asifiwe sana. Kũiyũkia, no mũndũ wa mũico kũruta igongona thĩinĩ wa kĩgongona nĩ Zekaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Magongona marĩa meruo, nĩ kũrĩ magongona twanaruta magongona meruo, ariĩ na ithe witũ. Nĩ kũrĩ magongona twanaruta magongona meruo, na Ngai nĩ egũconfirm magongona maya ti ma tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũconfirm magongona maya ti ma tũhũ. Mweri ũyũ nĩ wa magongona, mweri ũyũ nĩ wa kwĩheana. Ndakũrire kuma day 1 nginya ũthire. Tukĩingĩra mweri 5 wa gatano nĩ kũrĩ andũ mekũha show in thĩinĩ wa ũtungata-inĩ, na mũririkane na last year the same message noyo ndamũhete, na ngĩmwĩra igongona rĩrĩa tũkũruta nĩ rĩgũtahĩka andũ amwe, na rĩu rĩa mũico rĩarĩ Kawangware. Na nĩ wega kũririkanaga maũndũ mamwe ma marĩa twĩkĩte, no kamona na maitho maku ũkona ũyũ nĩ Ngai mũtheri, na Ngai arekererie kĩrathimo moko-inĩ maya makwa ta mũthĩnjĩri na mũrĩithi.
ona wĩra ũyũ ũngĩtengeranio naguo tuko na mũthenya ndienyitĩka, onawe ndwĩnyitĩka, onawe ũngĩtengerio tuko na mũthenya. No thutha wa igongona nĩki? Nĩ atĩa mũnene gwĩkĩkaga thutha wa igongona, ariũ na ithe witũ? Thutha wa igongona inene, Ngai nĩ ũhotani ekagĩra moko-inĩ maku. Thutha wa igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Gideoni rĩ, kaĩ mwariganĩrwo atĩ ũhotani wokire moko-inĩ ma Gideoni? No maitho ma Gideoni nĩ mairĩte andũ arĩa manyuĩte maĩ na njĩra ĩrĩa njega. Kũrĩ andũ mathire kũu, nĩ mbara marathiĩ, no matongoretio nĩ roho wa ũkoroku, matongoretio nĩ roho wa ũmaraya, matongoretio nĩ roho wa ũici. Maranyua maĩ ta ngui, to nĩguo maandĩko moigaga. Ona kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩ maratungata matongoretio nĩ roho wa ũkoroku, nĩ kũrĩ maratungata maihũrĩtwo nĩ roho wa ũici, nĩ kũrĩ maranyua maĩ na mũnyuĩre wa ũhinga, nĩ kũrĩ maranyua maĩ na mũnyuĩre ũtarĩ mwega. No kwĩ Ngai wĩthuragĩra andũ, kwĩ Ngai wĩamũragĩra andũ, kwĩ Ngai wĩtheragĩria andũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo thutha wa magongona, mweri wa magongona, nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo tũima haha Theophilus tũthiaga, na nĩ ndamerire nĩ ngũmathondekera kalenda ya Theophilus. Ĩtige gũtukanio, ĩtige gũtukanio, tondũ we tiwe warĩ mwene kĩoneki nĩ niĩ. Ũtiga gũtukania, wona nĩ ũgũtukania, wona tote kũiganĩra rĩ, we umagara ĩ, ũthi wambĩrĩrie gaku ĩ, na ndũkũrio. No gĩkĩ kĩrĩndĩ gĩtikũhingwo na gĩtigũthĩnio, ngĩyonagĩra, ndingĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gideoni arutire, ka igongona rĩrĩa rĩetĩkĩrĩkire maitho-inĩ ma Ngai, Gideoni anengerirwo nĩ Ngai andũ matarĩ kĩene. Wũi, andũ aceke, andũ ahĩnju, andũ matarĩ na irio megũtigĩte mĩciĩ, andũ matarĩ na kĩndũ menakĩo, na andũ matarĩ ũndũ mahana. No igũrũ rĩgĩkorwo nĩrĩo rĩarũaga mbara, no ti Gideoni kana andũ a Gideoni. Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo rĩ, Ngai akĩhotanĩra mũrũ wa ithe witũ Gideoni. Ũhotani ũgĩũka moko-inĩ make, na Ngai akĩra Gideoni, Gideoni, andũ arĩa ũrona marĩ thũ ciaku rĩ, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra rĩ, ririkana niĩ no niĩ Ngai wao. Andũ aya ũroimagara nao rĩ, no niĩ Ngai wao. Ũguo na thũ yaku no ya Ngai, ona thũ ya wĩra wa Ngai no ya Ngai. Nĩ nguĩre mũtharaba-inĩ, tigana nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ngũririkanie rĩngĩ, tondũ andũ aingĩ marathondeka mweri wa magongona ta wĩ mũthiri, tondũ Easter nĩ yahĩtũkire. No mweri wa kana wothe nĩ wa kũririkana nyũmba ya Jehova. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũtĩage, no gekaga maũndũ marĩa magĩrĩire. Mwathani arogocwo. We nĩ ũririkanĩte mũthenya ũyũ, nĩ ũririkanĩte mweri ũyũ, no kũrĩa nĩ mweri wa magongona ĩ, nĩ ihinda rĩakwa ndĩitũrũre, tondũ ũrorete kũingĩrio wabici-inĩ, ũrorete kwĩhokerwo bũrũri wa gũthiĩ kũhunjia, ũrorete kwĩhokerwo maũndũ manene thĩinĩ wa wabici-inĩ ya wĩra wa Ngai, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ arotũririkana, ari na ithe witũ. Nĩ njũĩ angĩ ngoro ciao no itangĩke, tarĩo magongona. Nĩ thĩna waku, ndingĩcenjia, ndingiugũkwo, tondũ ti niĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ũingĩrio harĩa Ngai arenda, na ndĩti ici ndĩraciĩciririe, ndĩrona ici nĩ thikũ iria ciĩtagwo prophetic days cia magegania mũno. Thutha wa igongona nĩ ithano, ũingĩrio wĩhokerwo kĩrĩa Ngai arenda gũkwĩhokera, na mũndũ wa gwĩtĩkia na amũkĩre nĩkĩe kwamũkĩra. No Ngai, wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ maku. Ndũkanage kũnjiguĩrĩra tha,
ndukanage kundongoria, ndukanage kuhotanira tondu thu cia wira ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Tariu na TV ni aria mathiaga ndireragwo ni mutumia ungi muthuriwe okaga na rangi, ahakaga rangi, okaga na rangi mutune. Riu TV yahanira rangi, thia kwaria kanjikira rangi kanu tikinya kana gakamuri. Sasa unauliza bishop nini? Ngiona ngoro-inĩ ta kamwĩra na haku rangi huku kwetu tondu konda tiga komaka. Ndukanende kwendwo ni mundu, enda kwendwo ni Ngai. Ndukanende fifa ya andu to ni thiraga, etha fifa yaku na Ngai. Mwathani arogocwo ni wira muritu. Ndugecirie ati andu othe ni manyendete, ndugecirie ati nginya nare tuceranirwo nao ati nginya andu a family members ni manyendete. Ni kuri moragia ngakua ri mathiko ni mari magakora ni ndokira na ndoha tairi mwe ningi ndekira kabethi tiga 6 pack Mwathani arogocwo mundu tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri makuonaga na ni ndirakuria muthenya ungi mona uri ho makaigua na mona nduri ra dipoto kuma bururi-ini uri makaigua ruo, no wihoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndukanethe fifa kuri andu. Andu ni mekuga wi mwitei, tariu ni andu moiga ndi mwitei, ndi muturiku, ndi uiru na ndimakaga. Ti uiru wa iratu ciaku, ti uiru wa nguo ciaku icio wihumbaga, ndi uiru na wira wa Ngai. Ona kia uiru uria numirire niwe undutite uiru. Bwana asifiwe sana. Ona kia uria numirire uiru munene na ni njikaga uria baba ekaga kahika ugitaithe kana ati andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Hakorwe uiru tondu kiugo kiugaga na ninga ugea. No uiru niki ni tondu wondo muna muna. Bwana asifiwe sana. Na ndukanarege uria urerwo ni andu tondu guo andu marakuona. Uguo ri tumenye turi o mweri-ini wa magongona ari na rithe witu, na turirikane turorete mahoya ma mwisho ma kiambiriria kia mweri wa gatano, na ni mweri 5 mweri wa gatano. Ni turutete magongona maingi muno mweri ucio urathirire, mwaka ucio urathirire. No turathi na mbere na kuruta magongona maitu, no turathi na mbere na kwihokeka, ona riu mweri no tukurikireria. No riri thutha wa igongona Ngai ekaga atia na andu ake. Tareke tuthome thiini wa Isaia 44 muraini wa 21. No ndakwira riu tutire igongona-ini riria twi thiini wa kuguuririo 12. Atiriri Jakubu, taririkana maundu macio. Ona we Isiraeli ri tamaririkane, ni gukorwo we niwe ndungata yakwa. Wow. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ nĩ niĩ ndakũmbire na nĩwe ndungata yakwa, we Isiraeli rĩ ndikariganĩrwo nĩwe. Ngai ririkana ona niĩ ndĩ wĩra wa moko maku. No honokio nĩ waregirwo kũrĩa Isiraeli. Riu na watho ni rahitukirio kuu kwao, kuri honokio wari uture kuo, no gukota mbite uguo wagweta Jesu ukoyo koho to twithini wa Revelation. Bwana asifiwe sana. No maandiko maroiga atia atiriri Jakubu no cio ni mugambo wa mundu mararaniria na mundu, wa mundu mateine na mundu. Atiriri mwari wa ithe witu, ndirenda wiki undu muna muna, Ngai ni akwendete. Atiriri ndirenda wathike ni tondu wondu muna muna, Ngai ni akwendete. Hallelujah. Atiriri Jakubu, taririkana maundu macio. Ona we Isiraeli ri tamaririkane, ni gukorwo we niwe ndungata yakwa. Nie ri ni nie ndakumbire, ni niĩ ndakumbire na niwe ndungata yakwa. We Isiraeli ri ndikariganĩrwo niwe. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana.
Ngai araririkania rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Ngai araririkania mũrata wake Jakubu. Ngai aramũririkania nĩ tondũ wa kũmwenda. Kwĩ hĩndĩ Jakubu akũmagwo, kwĩ hĩndĩ Jakubu aragĩrio na ũhoreri, kwĩ hĩndĩ Jakubu ahanaga ta atiganĩirio, no Ngai ndarĩ ariganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa wake. Ngai ndarĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa ehĩtĩte igũrũ rĩa Jakubu. Mwathani arogocwo. Jakubu taririkana maũndũ macio. Onawe Isiraeli ta maririkane. Nĩ gũkorwo we nĩwe ndungata yakwa. We nĩwe ndungata ya Ngai ũmũthĩ. We nĩwe Mũisiraeli. Isiraeli ũhonokio nĩ ũthinĩkanirio. Mabũrũri ma nanja ũhonokio nĩ ũthinĩkanirio. No niĩ nĩ niĩ. We nĩwe Isiraeli ihinda rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tari kũrĩa andũ mekũngana makĩgeria kũhinga ũhoro wa mweri 5 na gũtirĩ ũndũ mũngĩhota, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtendaga kũigua ũkĩerekerio kĩrathimo kĩa wabici fulani. Nĩ igongona iritũ mũno, magongona manaritũha, no rĩrĩ nĩ rĩa Ngai mũnene. Na ndingĩrĩaria nĩ ngiri ũguo njeterere Ngai ahotanĩre. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩkahĩtanwo narĩo, nĩrĩgateng'eranio narĩo, tondũ we nĩwe Ngai ombire na moko make. Na Ngai he harĩa arenda gũkũruta, kũrute haha, akũige haha, tondũ moko maku nĩ mehokekete mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũĩ mũrĩ ehokeku andũ a Ngai. Nĩ ũĩ ũtaragwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ehokeku. Rĩrĩa ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, rĩrĩa ũraruta mũhothi waku, ũtaragwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ehokeku. Rĩrĩa ũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũratarwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ arĩa ehokeku. Na kũngĩkinyanĩra Ngai nĩamũkĩrĩte igongona rĩa ũmwe wanyu rĩ, kũngĩkinyanĩra Ngai nĩacoketie mahoya igũrũ rĩa ũmwe wanyu rĩ, githĩ tũtikĩbatiĩ gũgĩcokeria Ngai ngatho. Na igongona rĩa netĩkĩrĩka rĩ, nĩ atĩa Ngai ũyũ ekaga. Nĩ ũĩ marĩtwa mothe marĩa Jehova etagwo, Jehova Jire, Jehova Rohi, nĩ marĩtwa ma kũmakania, nĩ marĩtwa ma kũgegania, no maingĩ mamo etagwo thutha wa igongona gũsucceed. Bwana asifiwe sana. Kaithuĩ twĩ Ngai nĩ ũrĩkũ ũyũ magongona maitũ kamata-succeedaga, kamagongona maitũ matamũkagĩrwo, kamagongona maitũ tũmageragĩria kũ, katũtarutagwo rebo-inĩ ĩno tũgatwarwo rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ. Kwĩ wabici ikũingĩrwo, kwĩ wabici hingũre, na tũgũkorwo we ũroiga ni kawaida, na nĩwe wetereirwo, nĩwe wetereirwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ ahingũrĩre mĩrango ya kumagara, ariũ na ithe witũ, na mathiĩ kũrĩa mathiĩ megũthiĩ gũtuĩka itugĩ ti cia Theophilus, cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩtugĩ kĩa wĩra wa Ngai, nĩ gĩtugĩ kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ, gĩtugĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩkĩo Jakubu araririkanio nĩ Mwathani. Atiririkana Jakubu maũndũ macio mothe ndakwĩrĩire, ririkana maũndũ marĩa ndagwĩkire Jakubu. We Isiraeli ririkana, ona ũririkane wega niĩ ndakũmbire. Ũririkane wega we Isiraeli wĩ wĩra wa moko makwa. Nĩ niĩ ndakuohorire ngĩkũruta bũrũri wa ũkombo. Nĩ niĩ ndagũtigithũkanirie na ũhoi wa mĩhianano Misiri. Nĩ ũĩ nĩ Ngai ũtigithũkanagia andũ na ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ũĩ nĩ Ngai ũtigithũkanagia andũ na waganu. Nĩ ũĩ nĩ Ngai ũtigithũkanagia andũ na ũrĩa ũkoragwo ũrekereirio ũkwerekeire. Nĩ ũĩ nĩ Ngai ũgũtharaga ũhinga-inĩ wa kĩrĩndĩ, ũhinga-inĩ wa andũ. Nĩ ũĩ nĩ Ngai ũkũhotanagĩra. Isiraeli akĩhonokio moko-inĩ ma mũndũ mũgo wetagwo Firaũni, mũhoi wa mĩhianano, mumwo nĩ irĩ. Ngai akĩmũhonokia, akĩmũtigithũkania. Na nĩ ndagũthomithirie mũthenya ũmwe ngĩkwĩra
ciama iria ciaringagwo nĩ Musa kũrĩa bũrũri wa Misiri, ciama itanyiheire 11, 12, 11, 12 yarĩ deliverance, nĩ Isiraeli rĩekagwo deliverance. Ngwĩciria no ũririkane ngĩgũthomithia ũhoro ũcio. Na mekirwo deliverance nginya ya kũrĩa na kũnyua na kũnyota, maĩ magatuĩkaga thakame, no andũ a Ngai magakorwo no marasurvive maĩ-inĩ macio thakame-inĩ ĩyo. Tũgũsurvivĩra kũndũ kũritũ, rekei ndĩmwĩre, rekei tũingĩrio wabici ĩyo Ngai arenda gũtũingĩria. No igũrũ rĩa tũingĩria wabici-inĩ ĩyo kũrĩ mekũrutũrũrwo, kũrĩ mekuo marona magacĩire mũno nĩ ũndũ wa mataitũ, nĩ ũndũ wa lebo, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. No nĩwe ũhĩge ũmenye no taũkwo Isiraeli rĩgĩkwo deliverance, rĩekagwo nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩekirwo deliverance nginya ciũra o macirangaitia mathũkagia magũrũ, makĩmenya no tũgerere werũ-inĩ wa ciũra, no tũgerere werũ-inĩ wa ikuũ na tũtikue, tondũ gĩkuũ kĩarekererio Misiri. Mũisiraeli gũtirĩ ona ũmwe wahurũkire, ona arĩa makinyĩtie matukũ ma gũkua nĩ mongongereirwo. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka wabici iria tũkũingĩrio nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, tũkũingĩrio wabici ici nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ Ngai nĩ arenda gũtũtigithũkania na Mũmisiri, gũtũtigithũkania na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na kũu nokuo tũkũgerera. Irio na ciagĩa thĩna Misiri, Mũisiraeli ndahũtaga. Ng'aragu na yoneka Misiri, Mũisiraeli ndakaire ng'aragu, tondũ nĩ wa Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ Jakubu, taririkana maũndũ macio. Onawe Isiraeli rĩ, taririkana, tamaririkane, nĩgũkorwo we nĩwe ndungata yakwa, niĩ rĩ, nĩ niĩ ndakũmbire. Menya nĩ Ngai wakũmbire, na nĩwe ndungata yakwa. Ngai aragũconfirm ta ndungata, nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge rĩ, nĩgetha ũtuĩke ndungata rĩ, nĩ atĩa wĩkĩte. Isiraeli rĩ, nĩ magongona maigana atĩa arutĩte. Ũngĩkandirikana, tũmengacoka nyũmba yawa na thayũ, nĩngakũrutĩra igongona, nĩngakũrutĩra icunjĩ cia 10, nĩngagwakĩra Betheli, nĩngagwakĩra kĩgongona. Ũcio akĩrĩ we Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ewe wĩhũthagia nĩkĩ ũthamaki-inĩ wa Baba? Wĩiraga nĩkĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ndũtige kwĩira, ndwĩtĩkie. Githĩ ndũhotanĩirwo nĩ Ngai? Githĩ ndũririkanĩtwo nĩ Ngai? Githĩ ndiakwĩra mweri ũyũ wa magongona ti mũthiru? Taririkana mweri ũyũ ti mũthiru. Na taririkana mweri 5 wa gatano rĩ, kũrĩ andũ makaingĩrio wabici, na ndĩrĩ ũndũ ũngĩ nguga. Na wĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa ũkũheo nĩ Ngai, wĩhokeke. Nawe ũrĩrĩire Ngai ng'ũrũ na ũhinga wathengio, thega. Bwana asifiwe sana. Wathengio, thega. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, niĩ ndĩ wa Ngai mũnene, ona wewe wa Ngai mũnene. Tareke tũthome, tareke twarie kiugo gĩkĩ hanini. We Isiraeli rĩ, ndikariganĩrwo nĩwe. Nĩwona Ngai ndakariganĩrwo nĩwe, na nĩ aragũtua ndungata yake. Ngai arorete gũkũingĩria harĩa arenda ũkinye, na nĩ ũgũkinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũgũkinya, nĩ ũgũtorania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22, mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ. Mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ. Nĩ waigua Isiraeli? Ngai, na nĩguo andũ monaga Gĩthiri mwaganu, na nĩguo andũ monaga George Kĩarie mwaganu, na nĩguo andũ monaga Mary Kanyinya mwaganu, na Peter Kimani,
no rĩrĩ muthenya wa ũmũthĩ mũgambo kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme mehia maku nĩ mahurĩtwo magathira biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha, na nĩguo andũ marona Nancy Wanjikũ mũũru. Na haha maandĩko marakwĩra kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa ya gatũrũme nĩ ũtoretie waganu waku wothe, nĩ ũtoretie kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, nĩ ũtoretie ũhoi wa mĩhianano, na nĩ ũtoretie ũhinga mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ũhinga Jesũ aũringithanĩrie na ndawa ya kũimbia mĩgate. Ngai nĩ egũtũteithia, Ngai nĩ atũhotanĩre. Menya nĩ ũhurĩirwo mehia maku magathira biũ. Ngai nĩ thengiũ angĩkorwo nĩ ũnjiguĩrĩire tha. Ngai nĩ thengiũ angĩkorwo nĩ ũiguĩrĩire kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, ũgakĩehereria mehia na mawaganu mao na ũkamaririkana. Ũguo rĩ, twerirĩria kũingĩra wabici ya wĩra-inĩ waku, twerirĩria kũingĩra wabici yaku, tondũ thakame ya gatũrũme nĩ kũrĩ ũndũ ĩkĩte. Tigana na kĩrĩndĩ, tigana na mũcukani ũrĩa wonaga gakuo ke magigi, atũrĩte na gakuo ke magigi ka Joshua. Na nĩguo Joshua ndarĩ mwega, mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ti athĩnjĩri Ngai aingĩ makoragwo marĩ ega kũganu. Ithe ndĩrona kwambĩrĩria Eli. Bwana asifiwe sana. Ithe ndĩrona Pasuri thĩinĩ wa Jeremia, arĩa mehokagĩrwo ũrori wa nyũmba ya Jehova. Mwathani arogocwo. No ithuĩ kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme, kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, Ngai nĩ atũhotanĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai akoiga ndikariganĩrwo nĩwe. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ, na nĩ nyonete hinya na ũnene atĩ ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Nĩ thengiũ Ngai, toya kiugo kĩu gĩ gĩaku wĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ waigua ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai ndekũriganĩrwo nĩwe. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, kirĩrĩria kũnyararwo, kirĩrĩria kũmenwo, no Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai ndakariganĩrwo nĩ niĩ. Kirĩrĩria rũthũro, kirĩrĩria ũiru, no Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakariganĩrwo nĩwe. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya twĩ nao. Ndũkanariganĩrwo nĩ andũ aya. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩo. Rĩrĩa meruo-inĩ, rĩrĩa mehatĩka-inĩ, Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Arĩa othe tũranyitanĩra nao na arĩa othe maranjigua na arĩa marathikĩrĩria, arĩa manyendete na arĩa mathũire, nĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ndũkanariganĩrwo nĩ arĩa mendete wĩra waku. Ndũkanariganĩrwo nĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makwendete. Andũ aya monekaga ta mamenekete, no nĩ andũ ende, ũguo ndũkariganĩrwo nĩo. Andũ aya monekaga ta mathũirwo, monekaga ta mathinĩkanĩtio, no matithinĩkanĩtio, nĩ andũ marũgamĩte wega. Ngai witũ tũririkane, na Ngai wakwa ũndirikane mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai wakwa ũndirikane mũno, no ririkane athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkanariganĩrwo nĩo, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga atĩ mahĩtia maku nĩ ndĩmahurĩte magathira biũ, o ta ũrĩa itu rĩa mbura rĩthimbaga rĩgacoka kuura, ona mo mehia maku ngamanina mathire o ta kĩbii. Coka harĩ niĩ tondũ nĩ ngũkũũrĩte. Haha ũnyite mũno, coka harĩ Ngai tondũ Ngai nĩ agũkũũrĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũngũũra. Andũ matingĩrendire ngũũrwo, andũ matingĩrendire honokio, andũ matingĩrendire honokio wĩ, matingĩrendire uge Jesũ nĩ Mwathani, matingĩrendire ũhotanĩrwo nĩ thakame ĩno ya gatũrũme. Thĩno nĩ ngũũre kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme. Thĩno nĩ hotanĩre kũgerera thakame-inĩ ya Jesũ Kristo.
nĩ tũtoretie Saitani na tũgakũrwo tũkoima moko-inĩ ma Saitani. Bwana asifiwe sana. Kũgerera thakame-inĩ ya Gatũrũme, ũguo nĩ tũkũrĩtwo. Na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũhonoki mũrogi. Mũhonoki mũrogi nĩ ũgwati. Tiga kũnyitithania wĩra wa Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩ kĩũnũhu wĩra wa Ngai. Ndĩrona kĩndũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ta mũndũ wa gwĩtua nĩ mũndũ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday ndĩrareheirwo ũhoro mũritũ. Wa mwanake ũmwe na mũirĩtu ũmwe. Na nyina wa ciana icio ena thĩna na ena kĩeha tondũ wa tatu iria icoretwo mwĩrĩ-inĩ wa mwanake wake na mũirĩtu-inĩ wake. Erĩ macoretwo kũndũ tofauti, no macoretwo tatu ihanaine. Mwanake tatu ciake ihana cia mũirĩtu, cia mũirĩtu ihana cia mwanake, nĩ ithiĩte ikaringana. Na ngĩmwĩra niĩ nĩ njũĩ gũcithoma na ti gwĩtua. Ti gwĩtua. Na nĩ thengio Ngai tondũ kĩheo gĩkĩ waheire ũguo tu. Tatu. Na mahinda marĩa ranyonagia mbica, mwanake ũcio na mũirĩtu ũcio nĩ sister na brother. No mathiĩte to an extent ya kũgĩa ndũgũ ya kĩwendo. Na nĩ gũkũ Kenya tũtirĩ Rũraya. No igua twarĩ nao njatha-inĩ rĩ ĩ Nairobi Kasarani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twakĩaririe maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ meruo mũno. Na ndarĩ twana tũngĩtiga tũu twĩrĩ. Kĩũria kĩrĩa njũririe nĩ gĩkĩ: andũ aya Ngai no ahote kũmakũra? Tondũ niĩ rĩ nĩ ndĩraigua njũrĩtwo nĩ hinya mũno. Na nĩma aragia kahũmũka. Nĩ ndĩraigua ona ta ingĩoya ndawa nyue. Ndĩramwĩra ũhoro wa kwĩyũraga ũcio nĩ ndarega. Kĩũria kĩrĩa njũririe nĩ atĩrĩrĩ: Ngai ũyũ rĩ no ahote kũmakũra? Ngai nĩ ahotaga gũkũra andũ ta aya? Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra thakame ya Gatũrũme ndĩrĩ ũndũ ĩremagwo. Thakame ya Gatũrũme ndĩrĩ ũndũ ĩtahotaga. Mwathani arogocwo mũno. Na tatu o yothe ona kana ũcoretwo Jesu Kristo nĩ ya ngoma. Bwana asifiwe sana. Na arĩa macoraga makorwo marĩ ma agent ma daimono. Ngĩona ruo rwĩ thĩinĩ wa mũciari na rĩu akĩnjũria na nĩ makona Ngai. Nĩona ta mangĩona Ngai andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ, gũtirĩ wĩra thakame ĩno ĩtararuta ya Gatũrũme. No ũngĩnyarara ndũngĩteithĩka, ũngĩira ndũngĩteithĩka. Na nĩ tatu ciĩna thithi kũndũ guothe, nginya nda, nginya moko, nginya ha, nginya kũ. Na nĩ mũndũ na mũrũ wa nyina. Magacoka tatu ici ikamanyitithania tondũ tatu nĩ ũrĩ meaning yayo. Nĩ kũrĩ mahenanagia magakiuga nĩ basi cia Bible ndandĩkire.
no mwiri wa mwathani no hekalu ya Ngai wandikire kiugo kia Ngai gitiandikagwo mwiri tiga guka kungia haha si mimi nimeandika fasi ya Bible hiyo ni ujinga ya hali ya juu ni kule wajirire wedangiruta yake tondu andikite fasi ya Bible gimana uyu kagwika atia uroka guteithia atia fasi ya Bible tuliyo tuthomage mwiri-ini waku. Bwana asifiwe sana. No riria mutoiri mutioragio. No rito ni mumenyete ni gwathwo. Na ciana icio no cikwira nyina mami ujue sasa mimi ni kama sitaenda bali kuoa. Juyu ndiye nyina angikanyita oreragwo. Kwale kuritu. Ariu na rithe witu. Ino thakame ndiri kindu itangitheria. Ndiri kindu itangiohora. Na nikio raigwa maandiko maroiga mahitia maku nende mahurite magathira biu. Wame mathia ni ukumiona. Ati otauria itu ria mbura rithimbaga rigacoka kura. Waganu uyo na wakorwo uthimbite ugathimba atia. Uyo hinya wa gaturume ni ukuonekana iguru riaku. Mwathani arotuiguirira tha. Nigenire muno. Ni mutumia umwe ukire ajira. Tondu roigira ni mwari wa magongona. Ni ndoka kuruta magongona makwa na Ngai akuririkana mwari wa ithe witu uri hari ari ndigutira ngikugweta rito ni tondu wa taito. Ngai akurathime na akuririkane nyonire witikio munene. Nyonire ngoro njari. Nyonire ngoro njihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuririkane. Ngai ni egwitikira kunjiguirira tha. Ngai ni egwitikira gukuiguirira tha. Tiga gwika uria ureka wina nganja. Ngai ni egwitikira kungura undu-ini uyu tondu ciuria icio ni njuritio ni andu nake no gwe njuriri. Ngai ni ekwamukira igongona riakwa. Ni ekwamukira. Ngai ni ekunjiguirira tha. Uyu Ngai ni egukuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ati otauria itu ria mbura rithimbaga rigacoka kura. Ona mumehia maku ngamanina mathire ota kibii. Coka hari nie tondu ni ngukurite. Mutumia kijuria Ngai ni egukura andu aya. Ngai ni ekungurira mwanake uyu ni ekungurira muiritu uyu. Bwana asifiwe sana. Tondu thakame ya gaturume iguru ni ria mi confirmire na tugithoma nae na no tuguthoma nawe. Iguru riki mi confirm. Bwana asifiwe sana. Ati ni maritoragia daimono ni tondu wa thakame ya gaturume. Ni maritoragia saitani ucio witagwo ndamathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Gutira makanio hunguriire mikuru itari atia no ni ugutoria na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Mwathani arokuiguirira tha na ndirakwa tu reference ini ya kuguririo. Bwana asifiwe sana. Coka hari nie tondu niki ni ngukurite. Uguo Ngai ni agukurite. Uguo Ngai ni akuririkanite. Ngai ni ekite undu mwega. Bwana asifiwe sana. Tondu ni ngukurite ni kiugo kina hinya mwingi. Na kiugo kina uhotani wa Ngai. Hallelujah. Mahitia maku nende mahurite magathira biu. Maheni maku nende mahurite magathira biu. Wara waku na wogogi waku nende uhurite ugathira biu. Uragani waku nende uhurite ugathira biu. Oici waku, uhinga waku nende uhurite ugathira biu. Tondu niki? Tondu ni ngukurite. Ni ngukurite. Na muthenya ungi ndirahoire Ngai ihoya ria ruo muno. Ndikuria wabici njatha-ini
na nginya ngikoma ndarikia service ngikoma na ngikoma biũ na andũ arĩa marutaga wĩra kũu nĩega ndahinga mĩrango matingiaga. Ngai witũ akĩndeithia maũndũ me thĩiniĩ mũno. Ngai witũ akĩnduta morutani manene mũno, tondũ Ngai akoretwo agĩthomithia ũhoro wa kanitha, atĩ wendaga kanitha ũyũ ũkorwo ũhana atĩa, wendaga kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩhana atĩa. Niĩ ndĩhoka na itarĩ ho, ndikenda kĩgongona kĩoywo nĩ andũ makĩige moko-inĩ mao, nĩ kĩa Ngai. Ti andũ ndahingũragĩra biacara. Nĩ kwaranĩria na Mwathani. Ti andũ ndahingũrĩire kũndũ gwa gwĩtongia na gwa kwĩhũnia. Ndahingũraga andũ maigue kiugo kĩa Ngai, andũ maigue mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiaria maũndũ maingĩ mũno na mũnyũmbi, kĩhoro ũcio wambe ũkinye hau, tondũ nĩ ũhoro wa kĩeha. Ũkĩguũrĩrio ũkonio nĩ wona ũyũ ahandaga ngũĩ kĩgongona-inĩ, nĩ wona ũyũ ahandaga rũthũũro kĩgongona-inĩ, nĩ wona ũyũ ũhinga mũingĩ mũno kĩgongona-inĩ, nĩ wona ũrĩa nĩ ngamwambararia. Na hĩndĩ ndĩrorio kana kanini, ngĩũrio kana nĩ ndĩmũĩ, ngĩmũrora ngĩona Ngai nĩ kana ka mũcirika ũmwe wa kanitha, na mũtithiĩ kũndũ mũtonete maũndũ macio makĩhinga. Nĩ wona gaka kahĩ nĩ ngũkambararia, nĩ wona kairĩtu gaka nĩ ngũkambararia, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Aya rĩ nĩ makanyitĩrĩra wĩra wakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ũyũ mũhoyagĩre, nĩ wona kahĩ gaka kahoyagĩre, nĩko kanitha ũrĩa ũroka. Nĩ wona kairĩtu gaka kahoyagĩre, nĩko kanitha ũrĩa ũroka. Na Ngai akĩnjĩra ndikanamagwete, tondũ kwĩna mahuru mahuragia iheo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmakunĩka wega mũno na thakame ya Jesu Kristo. Na nĩ ciana nyinyi, nĩ ciana cia primary, ũguo tũtirĩ wĩra. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai arona kanitha wa rũciũ. No nĩ thengiũ tondũ ndũhithaga ndundu Ngai wa igũrũ. Nĩ thengiũ. Na ngagoca Ngai mũno, tondũ wa mweri ũyũ, na nĩ tondũ wa mweri ũrĩa ũroka, tetirie iroka. Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia kana magarũrũke. Johana aciarirwo ihinda rĩake rĩakinya, Jesu Kristo aciarirwo ihinda rĩake rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ matu mairũ, inai nĩ gũkorwo Jehova nĩwe wĩkĩte ũndũ ũcio, ona inyuĩ ituri ciothe cia kũndũ kũrĩa kũriku thĩ-rĩ, anĩrĩrai. Ta thikĩrĩria nĩgetha ũcoke na harĩa kũguũrĩrio wega. Inyuĩ irĩma ona inyuĩ-rĩ, itĩkai kũina, onawe kĩrĩti hamwe na mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrĩ kũu thĩinĩ waku-rĩ, inai, ona inyuĩ tondũ Jehova nĩ akũũrĩte Jakubu. Ona ningĩ nĩ gũtũũra egũtũũra ekĩrĩirwo thĩinĩ wa Isiraeli. Ngai nĩ akũũrĩte thĩ, Ngai nĩ akũũrĩte Jakubu na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ngai nĩ angũũrĩte niĩ na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Na
Rekei Ngai witũ tũtũre tũmwĩkĩrĩire na tũtũre tũmwendete. Tũtũre tũmwendete. Rekei tũtũre twendete Ngai. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai. Tondũ maandĩko maroiga Jehova nĩ akũrĩte Jakubu. Jehova nĩ akũrĩte Isiraeli, akamũtigithũkania na waganu, akamũtigithũkania na werũ wa mathĩna, akamũtigithũkania na werũ wa nyoka, werũ wa ũhinga wa Firaũni, akamũtigithũkania na werũ wa ruo, werũ wa kũnyarirwo, agakũra Jakubu tondũ nĩ amwendete. We nĩwe Jakubu wa ihinda rĩrĩ, na nĩwe Ngai erirĩirie gũkũra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Maũndũ mangĩ tiga gũkuaga no kawaida. Wĩra ũngĩ tiga gũkuaga no kawaida. Ngai arogũteithia na Ngai arondeithia, no nĩ wega ũririkane atĩ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, na Jakubu egũtũũra ekĩrĩirwo thĩinĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Menya wĩ mũkuĩre na wĩ mũkũre, na wĩ mũtherie na wĩ mũthambie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Menya wĩ mũkũre. Bwana asifiwe sana. Ndĩreroreire ciana ici ndĩrarigũka irutaga wĩra atĩa. Ciana ici rĩ ndiciũĩ. Aciari ao gũtirĩ ũndũ moĩ, no nĩ wonania nĩ wameta na nĩ ũmathurĩte na nĩ wanguũrĩria. Niĩ kĩrĩa itegwĩka ndikũnũha, ndikũnũha tondũ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩaragia na andũ ake, Ngai ũrotũririkana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 24. Jehova owe ũrĩa wagũkũrire ona agĩtũma wĩthunge ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova mũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki, ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki, nũũ ũkoragwo hamwe nani? Nũũ ũkoragwo hamwe nani? Bwana asifiwe sana. Atĩ aya nona ũyũ, nĩ wona ũyũ ndĩ hamwe nake, nĩ wona ũrĩa nĩ wa ngũĩ, nĩ wona ũrĩa nĩ wa rũthũũro. Aya ndĩronirio nginya andũ a gwĩkĩra mathaga. Jehova nĩ Jehova, Ngai nĩ Ngai. Haleluya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atĩ Jehova nĩwe wagũkũrire agĩtũma wĩthũnge ũrĩ o kũu nda ya nyũkwa, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova mũmbi wa indo ciothe, ona mũtambũrũkia matu mairũ ndĩ o nyiki, ona ningĩ nĩ niĩ ndaraganirie thĩ yothe ndĩ o nyiki, nũũ ũkoragwo hamwe nani? Nũũ ũkoragwo hamwe nani? Bwana asifiwe sana. Rekei tũkorwo twĩ hamwe na Ngai witũ, tondũ na rĩrĩa wethũngaga nda-inĩ ya nyũkwa, Jehova ũyũ no akũĩ. Ona ũtanaingĩra nda-inĩ ĩyo ya nyũkwa, Jehova ũyũ no akũĩ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ ũndũ ũkenetie ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndigatuĩke ta Eli. Ngai ndũkanareke njage kwaria, ngĩhithĩrĩra arĩa marĩ aitũ, ngĩhithĩrĩra arĩa manjĩgiĩ, ndũkanareke njage kwaria ngĩhithĩrĩra. Mwathani arogocwo arĩa me hakuhĩ na niĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai, menyai tũrĩ o mweri-inĩ wa magongona, na twĩna mahoya mweri 5 wa gatano, na
turorete kwihokerwo wabici na kuri meguthengio na kuri mekuingira. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũririkane, na Ngai witũ amũhotanĩre. Niĩ to niĩ ingĩratha, niĩ to niĩ ingĩtuĩka mũnabii, Ngai nĩwe wĩrutagĩra wĩra. Niĩ no hũthĩrwo ta ndigiri ya Balamu na Balaki, nawe no ũkĩhũthĩrwo ta mũnabii, tondũ ndigiri ndũĩ ti kĩndũ gĩa gũtĩĩo, ndigiri ti kĩndũ gĩa kwendeka. No rĩrĩ, menya Jehova nĩwe ũtũkũrĩte, menya Jehova wĩra wake ti wa gũthakwo naguo, menya wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na kũrĩ tũtekuona kũrĩ mekũingĩra lebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, kaĩ ndĩramwĩra ngamwĩra rũciũ kagũtarĩ andũ Ngai ekwambararia, na nĩ njũĩ ithuothe tũngĩenda kwambarario. No rĩrĩ, hena ũndũ kanitha waku ũracukĩrwo wa ngoro yaku. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ matangari, nĩ mokuĩte na nĩ kumagara oroimagara, kuwa tũindo tũrĩa twega. Amen. Kuwa tũindo tũrĩa twega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha ũririkanwo nĩ Ngai. Kuwa indo iria thaka. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 25 nĩgetha tũrĩkie. Nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Nĩ waigua? Jehova aroiga nĩwe ũhotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ mahenanagĩria kĩgongona-inĩ, na ngagũrũkia aragũri. Ona ningĩ nĩ niĩ njokagia andũ arĩa ogĩ na thutha. Ũyũ nĩ Jehova, ndathakagwo nake. Ũguo ũgĩ wao ngaũtuo kĩĩgu mũtheri. Ũgĩ waku Ngai aroũtuo kĩĩgu mũtheri. Handũ ho kĩũhĩge ũhotomie wĩra wa Ngai-rĩ, handũ ho kĩũhĩge ũthũkie wĩra wa Ngai-rĩ, Bwana asifiwe sana. Atĩ ũgĩ waku Ngai akaũtuo kĩĩgu mũtheri. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ hotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Ngai nĩwe ũhotaga ũragũri wa arĩa mahenanagia. Ngai arotoria ũũru ũcio wothe. Ngai arotũtigithũkania na maheni, twage kũhenania, twarie ũrĩa kũrĩ. Ngai ndũkareke tũgũrũke, tondũ tũtirĩ thĩinĩ wa ũragũri. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũgatũcokie na thutha, tondũ ithuĩ tũhoete ũũgĩ ũrĩa guo, ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na nĩ tuonete ũũgĩ wa ma ndũrĩ ũgo-inĩ, nĩ tuonete ũũgĩ wa ma ndũrĩ ũragũri-inĩ, ũũgĩ wa ma ndũrĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũũgĩ wa ma wĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Na nĩ ũtũtongoretie na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai tũririkane, Ngai tũtoranĩrie. Mwathani witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aromũririkana. Tathikĩrĩria ũguo kamũra-inĩ ga 26. Nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya, ona ngahingia kĩrĩra kĩa arekio akwa. Naho ha ũhoro wa Jerusalemu ngoiga atĩrĩ, itũũra rĩu nĩ rĩgũtũũrwo. Naho ha ũhoro wa matũũra ma Juda ngoiga atĩrĩ, nĩ megwakwo, nakuo kũndũ gwakuo kũrĩa kwanangĩku nĩ ngacoka gũgwaka. Atĩ nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya. Ngai, ciugo iria ndanaria ciĩkĩre hinya, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye. Bwana asifiwe sana. Ngai ndũkanareke njonoke, tondũ na rĩtwa rĩrĩ nowe mũrĩheani. We nĩwe mwene rĩtwa, we nĩwe mwene kĩgongona, we nĩwe mwene wĩra. Karĩko karĩa twarĩirio kĩambĩrĩria Ngai gekĩre hinya, ciugo iria twarĩkanĩire ciĩkĩre hinya, magongona ndutĩirie andũ aya Mwathani mekĩre hinya. Uma ciugo ciakwa thutha, nĩgetha ona thũ ingĩgeria kũng'aũrania ũkamera gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jehova wĩkagĩra ciugo cia ndungata ciake hinya. Atĩ nĩ niĩ njĩkagĩra ũhoro wa ndungata yakwa hinya,
ona ngahingia kirira kiarekia kwa kirira kiarekia Ngai maheanite ni Ngai uhingagia ni Ngai utumaga kirira kiu gikinyanire ni Ngai utumaga kirira kiu kigacire ariu na reithe witu na hau horo wa Jerusalemu ngoiga atiri itura riu ni rigaturwo ona hau horo wa matura ma Juda ngoiga atiri ni megwakwo ona kuo kundu gwakuo kuria kwanangiku ni ngacoka gugwaka Ngai abo twakire ngoro ici cianangikite abo twakire meciria maya manangikite twakire mĩĩrĩ ĩno yanangĩtwo nĩ mehia nigetha tuhote kurugama na ciugo iria tukwaria uciume thutha ni thengio ni tondu wa ugurio wa mweri 5 wa gatano tondu wi Ngai wigocithie na muthenya uyu na andu ayo nduria megukuhoya wabicio iria mundu eritheirie Ngai ndukagiria ingire leke andu aya magacire wira-ini waku Mwathani ti uingi wa ciugo ni uingi wa witikio ti uingi wa kwigaragaria kuu ni uingi wa witikio ambiriria gwitikia Ngai na wambiririe guthagathaga ngoro yaku wambiririe kwinyihiria Ngai wire Ngai ni ngwenda unjihokere wabici imwe ya wira waku ici wabici ciaku ithano ni ngwenda unjihokere wira wabici-ini imwe yaku ni ngwenda Mwathani unjihokere na wikire ciugo ici hinya tondu witagwo Ngai Mwathani arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana ona ningi ni njiraga kuria ni njiraga kuria kuri mai mariku atiri hwai ona cio njui cianyu ni ngacihuithia ni Ngai wiraga kuria kuri njui ndiku hwai mai maya makahwa uguo ri ni Ngai urathimanaga ni Ngai wambararanagia ndungihota kuoha indo ciakwa ndingihota kuoha indo ciaku to ni Ngai urathimanaga ni Ngai ugaga githire ni agie na kina akagia tiwe ni Ngai ugaga ng'ania ni agie na kina ukagia ni Ngai ugaga ni ngukurathimira wira wa moko maku ukarathimirwo ti mundu Bwana asifiwe sana ni Ngai ukonfirmaga na kuma ciugo cia andu ake thutha Mwathani arogocwo Ngai witoro murathima Ngai witoro mwika wega ni ngatho ni tondu waku gukiririria na kunyitanira hamwe nani Ngai akurathime ndaria kirathimo iguru ria igongona riothe urutite no guthii na mbere na kuruta na iguru ria wiririirie wabici ria wiririirie wira-ini wa mwene uhoti Ngai angikorwo ni ndiratuma kubutano nigetha wandikane na wonanie ciana nyinyi iria uthurite no kanjira icio ni ndungata ciaku wirerere aya wioneire ndaria kirathimo iguru riao ona emeriririe kuingira wabici cia wira waku gutiramakania miaka iria mundu enayo gutiramakania matuko maria mundu enamo no wigocithie ni tondu witagwo Ngai ndaria kirathimo iguru ria indo iria ikuingira thimo-ini ici na iria cingirite na aria mahuthagira paybill number Ngai amurathime na mwike wega ni muhuthagia wira wa kuingira paybill number-ini aria mari bururi-ini wa Kenya no aria makiri mabũrũri ma nanja aingi ao matingihota kuhuthira paybill number uguo mutigatangike o njira iria uhuthagira gutuma indo ciaku nayo Ngai akurathime na Ngai akuririkane na magongona maria mothe urutite ni ihinda riaku wone Ngai uria tutungataga ni uriku Ngai uyu njaragia uhoro wake ni uriku ni ihinda riaku wariririo ni igongona ni ihinda riaku wariririo ni uhoro uria mwega ni ihinda riaku wariririo ni kiugo giki kia Ngai na ni ihinda riaku uhotanirwo amen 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 God bless you Ngai we momomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima Ngai we momomori wanamomorera wanaraganiria ithukuri na irima
Twoirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ, ũmomori ũgĩũka ũkĩara